mwe na weho no ukigayane na mundu uri ungi nigetha ona ndumiriri no ri igikinyira mundu uri ungi na uri angi nigetha tukorwo tugiteithika ithuothe na ndumiriri nguhi no twandikire kugerera 21182 nigetha tugithie na mbere na tukiaria ciigie cekeri kanyamu ni kega kamuhuko karitari tukimanjika ni gikoragwo gikiri kiega na turakuhe kanya ga gukihotanira cekeri ciringi 60 na ciringi 100 mbeca farifari na ni njira huthu muno makiria kuingira thiini wa M-Pesa yaku wathi hare pay bill wikire 5704007 5704007 account name wikire jaza besha wikire ciringi 100 no korwo gikihotanira besha gurikanio ringi pay bill ni 5704007 ni huthu muno makiria account name ni jaza besha ni ciringi 100 no ikorwo kire na miaka 14 na guthie na iguru nigetha ukorwo na gibandi giaku nigetha ukorwo ukihota ukiamukira besha icio na ugishiruta nigetha iguteithie tugithie na mbere ndiragurikania ciige Greenland Housing Development Company Limited aria na kumena broti kura mwena wage kumari hakuhi na Kamakize mena broti maredia na ofa njega muno ya ciringi 190 besha farifari kana ciringi 230 wariha okahora kana na installment broti shishi haria harako Northern City uigireire haria kona na broti shishi tigarite o nini kugwo wihikahike nigetha ukore itanagithira mwena ware muru wa Greenland ni matigetie broti o nini cia 50 by 100 na marakwenderia besha njega muno ciringi 450 besha farifari na oho no kimaranirie nao kana macerero wabici ciao namba ciao cia thimu ni 0742819000 kana 0724252828 wabici ciao ni mwena wa Githuraigia 44 iguru wa Lexo Petrol Station kana Thika Victory Plaza gorofa ya kana room 408 Greenland Housing Development Company Limited where plots are truly affordable tugigithie na mbere guku thiini wa Kameme TV ni ndagiotarĩria mirori wa Kameme TV tuwe na Steven Macharia guku thiini wa studio shitu Steven karibu sana. Thank you muno. Kuhana atia tikoru ndi mukanu muno na guka guku akorde Kameme TV twina ndereti no ya bata muno ihinda tariri na ni wega muno murori witu wothe athikiririe na uri ungihota kuona kiuria uria kiuria urigana mitambo ya waheana no uria tono nyende ihinda riri tutigie andu moyo uria kwagiriire na turia nime tu turatengerania na kiria tuthukumite na thino na minoga mingi mehere biacara-ini iyo to ni andu ogi ti andu akigu ti andu ritu mathi make mibango ingi miega igiteithia bururi ikumomora turajiria abugithie mwiroreri thiini wa kamera ya mbere kimere witagwo te wikaga atia koretwo na Equity kwa hiri rigara atia regio uno tagathi yetagwo Steven Macharia ndi dutaira na bengi ya Equity afisi cito cikoria Kilimani the general manager ndugamirire branch 30 cia mwena wa Nairobi ya ithwiro ni witagwo Nairobi West kwajiririo Gongu wikoroka uguo nginya Juja acio kuni kurutagira wira na ni ngoretwo ku kahinda karaihu. Okay na Steven tukiajiriria ri tobe tari horo wa mubango uyu wa one number he namba ikoretwo iho iria ni specifically ya kuma Equity irahurira customer tutaririo horo wa namba iyo yamini ate namba eno yugite atiriri ni namba huthu muno kwanza 0763 000 0763 000 uni kuga atiriri mundu wothe ugikuhurira thimu yumete Equity ndigikorwo na namba ingi ndagikorwo na namba ingi no akorwo na thimu uyu koguo ona 0763 000 yo ni kuonania yumete Equity ne huritwo ni staff wa Equity mundu witikiritio gukorwo akihura na ni ahetwo raini ni bengi akuhurire na no akuhurire agikuria maundu kuringana na uria witanetwo na bengi ya Equity maundu maria marutana mawira ogo wina account ya mushara ndagikuria horo wa account ya ngombo ya matinga acha ogo wina account ya biashara na ni hinya muno tutihuraga thimu uguo wira wa bengi nego kuhudumia nego kuhe service tigutia twikuhurira thimu ona thimu icio turahurwo nayo 0763 000
nere haria maundu maria huraga na ne manini ti maingi ni hinya muno nguhurire umuthi mutaga thingurie ukiria tha cigana ni hinya ngikuria maundu macio personal turagia maundu maria mahutanitie na account yaku uguo ni kuona atiri uhusiano uria wina guo na bengi ya Equity niguo tukuhuragira itagwo the relationship you have with the bank uguo taru ngo wina account ya mushara no nguhurire ngurie kiuria kihutanitie no guo na tige kuria no woni mushara waku ukina notification thimu-ini yaku ko dige kuria kiuria urarigu gikeuma nako niki giacungiririe mukoro mukiintroduce namba ino ya introducerwo ni kuhota gwitagwo streamlining communication kuhota kumenya ati mundu wothe akihurirwo thimu akamenyaga ino ni bengi irahurira tondu kuria andu ingi manditie kuoya raini cia thimu raini mitambo ingi makahuragira andu makamoragia ciuria very personal mageria tari kwenjerera uhoro na matirenja uhoro ucio wina kiguni kwi muteja kana gwi customer marenda kuhuthira undu uria mekumenya makoiye nikio bengi ni ekirire mibango na igikia mbeca nyingi muno nigetha ikona this one number itago one Equity riu ni uramenya ukihurirwo tukahurirwo wira gwate na kuna to tui kuma thimu cia moko cioka turia nime tuingire tuokire muno tene mahinda marari hota miaka 15 miaka 20 mundu ayikuira no okire na banga kana kiria guyuka nako ukemuone kogo niwe bangite ri no wakiona nake no riu ni arakuhurira ni akuhurira nginya ni uingira nginya hari atangira ingirire mbere iyo ni akuingira nginya gwaku nyumba ona wi nyumba gwaku na wihingirite atia ni akuingira na gathimu kau to network no irakingira ni gukora wira-ini ni gukora wi thibitari guti handu tangikora no tene ukora rari physical no ukora physical ri ni limited no ri watu kana wa mitandao ni unlimited ona uko ija bururi no uko wi murwaru no uko wi mugunda wi mathiko-ini uri uhiki-ini wi mucemani-ini ona taru no wone ngihuriro ndio haha riu ni wetagwo unlimited ni gutugithia atiri reke tuteithie ateja itu makoma makimenya haha ri ino ni bengi irahurira hindi ciothe wona namba yo 0763 000 iyo riu ni Equity irakuhurira nijo ni momirigoritie kahinda namba iyo ni koretwo ugiteithiriria uhoro wa kudeal na turia nime na no muragithi namba na kudeal na maundu mau uira hama ni teithitie muno tondu andu aingi tene ni marakona thina muno ona ukora ni rorio kiuria taru ni ceki katobe tugete ni maundu maiga matwe kuhurira kaingi maundu maria most common tugikuhurira muno ni thingi ni ukaheanite ceki na turira kurora ceki no uraheanite ni agire no kwekiriho itago check confirmation iyo ni wabere tugikuhurira iyo ni the most obvious gutetirithia ceki yako gutetirithia ati ceki iyo ri no uraheanite na ni wandikite na uhete mundu urahete ya keri kuri aria marutaga biashara ni mendirie indo cia nja ni matumirwo mbeca icio ni ciendaga guconfirm ni ndu wa maundu metagwo anti terrorism na counterfeit na money laundering macio ni maundu maria meja muno tuhuragira mundu namo ti maundu mangi ogu no tukuhurire ringi tuika kwetia tukiuria information kuri ateja na ti muno macio ni maundu maria meja muno koguo na mbere ni teithitie muno na andu makaigua methina tene mundu ni ahuragirwo thimu tondu ndaramenya nu akatinia na nä cekio nä gå coka ä ragwo unable to confirm from the drawer rä u ndä na confirm ndä na menyeka kana cekio nä kwagä nä kå heanwo ukaigua mundu ekura rä u we ũrahire cekio ũracoka ũrarugia nĩkĩ ũkona kaũndũ kau nĩ gatũmaga customer rĩu customer rĩu nĩ hinya mũno ũigue mũndũ akiuga atĩ ndanyitĩki tondũ nĩakorwo akĩmenya ona ĩkorwo ũkoretie thimũ nĩ wona yahũrwo wona 07630000 wa mbere ũhũraga branch yaku tondũ nĩ ũkĩ namba ya manager waku na nĩ ũkĩ namba ya mũndũ mũdira nake nĩ nguonete thimũ yahũrwo ya Equity kuma ũhoro tũkwendaga kũrora kana cekire waheanĩte nĩ ndaheanĩte na ndahete Agnes na ndamuheane mbembe nyendeirie nĩ teithĩtie mũno na ĩgatũma nginya ũrĩa tuikara na customer iko ihũthũ mũno na kweheria tũrĩa nime twina customer makiria ma milioni 14 koguo nĩ ũrakĩmenya rũgano traffic iria ĩkoragwo kana andũ thimũ iria ikĩhũrwo nĩ iteithĩtie mũno andũ aingĩ makorwo comfortable magakorwo makĩmenya atĩ surely ĩno nĩ bengi yakwa ĩrahũrĩra na ĩrahũrĩra na ĩkĩenda kũramatirira kiria njigite kuu nĩ teithĩtie mũno na andũ nĩ makenete mũno na thikũ ici nĩ tũkĩrĩ na kĩndũ kĩretwo true caller nĩgetha tũgakĩamba kũmenya
ucio nĩ macari ũrahũrĩra ndikuoya na beno rĩ nĩ registerĩtwo harĩ atĩ yaingĩra ona itarĩ nayo nĩ gũkorwo ĩgĩthoma ni rehaga Equity Bank ni registerĩtwo Equity Bank ni registerĩtwo kwa Communication Authority of Kenya tore wonaga ũngĩhũrĩrwo na nĩ mitandao ĩngĩ nĩ wonaga ngoni namba ya Safaricom ĩrĩ ha Safaricom ongoni ya Airtel ĩrĩ ha Airtel ona ongoni KRA ũngĩhũrĩrwo nĩ ko registerĩtwo ĩrehaga ona rĩtwa rĩrĩa rĩũkaga mbere ni registerĩtwo ona ĩkorwo ndũĩ ĩtwa rĩngĩ no ũkoriganĩirwo rĩtwa rĩu nĩrĩo riumaga nĩrĩo riumaga ona ũngĩtũmĩrwo message to kuhura ni ratuma nginya message iratuma nginya message ona ũngĩtũmĩrwo message ĩrehaga message from Equity Bank so meaning that all the communication kuma Equity gũthiĩ gwĩ customer kana ni message kana ni thimũ ciothe irauma thĩinĩ wa raini ĩyo nĩyo one line ndũkerwo atĩrĩrĩ thauti rĩ nĩyo tũhũraga na 07630000 to tũrĩa nime nĩ tũgĩ mũno nĩ ciana citũ na ciana thomu mutigecire na andũ maumĩte na kũu nĩ ciana citũ na nĩ ciana thomu no makuhĩngĩcĩra nĩ ngwĩra mwĩroreri wothe ũrerorera ũmũthĩ o andũ kerwo tũgĩkũhũrĩra thimũ tũgũkũhũrĩra 07630000 no tũgũtũmĩra message cokia ũguo tũrakwĩra message-inĩ sha angĩkorwo ndi message ĩyo ndĩnoka na 07630000 onayo tiumĩte Equity na mbe ingĩũka hihi ndigĩthiĩte shughuli ciakwa ndĩ mũgũnda ngĩka atĩa nĩ miss call kana message nĩ yoka no hote gũ text back na no hote kũhũra thimũ ĩyo no hũre back na mbe ĩyo to nĩ thimũ ĩmwe na ĩna raini nyingĩ mũno ndũngĩhũra gũtwĩra mũteja atĩrĩrĩ wĩna bengi ĩrĩa ũkoragwo wĩna bengi yaku ĩ Ngong'u wĩna ĩngĩ ĩ Juja na nĩ wĩ manager waku hũra thimũ rĩu bengi yaku branch yaku nĩ ũmoĩ raini ciao nĩ ũciũĩ ona cia office iria cia bengi tondũ raini iria ciarĩ ho cirĩ oho mũhũrĩre rĩu mwĩre atĩrĩrĩ nĩ ndona thimũ ya Equity nĩkĩ kwendaga manager ekũingĩra o mĩtambo-inĩ arore account yaku erwo ũrĩa ũngĩkorwo ĩkũhũrĩire rĩ no anga ceki ĩno no anga mbeca ici ciũkĩte cia kĩgeni nĩ tũkwendaga ũtũhe information na andũ aingĩ rĩu nĩ mohĩgire ona customer aingĩ makĩheana na ceki nĩ andĩkaga summary ya ceki iria aheanĩte mbere ona nĩandĩkagĩra bengi ya Kameme nĩ heanĩte ceki ici koguo cingĩũka rĩ rĩhai nĩ ndĩretereire mbeca ici nĩ ndĩrendetie mboco nĩ ndĩrendetie o kĩrĩa ũrendetie mabũrũri ma nja nĩ ndĩrarĩhwo koguo rĩ ĩno nĩyo swift confirmation yakwa koguo na manager igĩũka nĩ akwa wetereire ĩkareduce na gũkũhũrĩra kana gũkũria maũndũ maingĩ no ĩkorwo ndũrekĩte macio mothe rĩ ũngĩona thimũ ĩyo nĩ yahũra hũra branch yaku ũngĩhota gũthiĩ no ũthiĩ magũrũ angĩkorwo nĩ hakuhĩ ndũgĩthiĩ ũrie manager waku ũrĩa ũkwendaga na kaingĩ tũrĩa nĩme nĩ tũhũraga mathaa we ona matarĩ ma Ngai nĩ magakĩhũra ũtukũ rĩrĩa hihi ũkĩrĩ toro kana ũracũngĩra namba ĩno ya Equity nĩ mũhũraga hihi mathaa mothe kana hena mathaa marĩa mũndũ atangĩhũrĩrwo thimũ kaingĩ rĩ thimũ yagĩrwo nĩ active mathaa 24 tondũ twĩna maũndũ maingĩ mũtũ twĩkorwo tũgĩkũria na call center itũ ĩkoragwo active 24 hours no concentration ya thimũ iria nyingĩ mũno ihũragwo mũthenya wa thaa cia wĩra no ndũkakiuga atĩ tondũ wona thaa 11 rĩ kana nĩ wamĩona kĩrĩa rĩ no nĩ hinya mũno tũkũhũrĩre ta thaa tũtukũ tondũ gũtirĩ ceki ĩkĩrĩhagwo hĩndĩ ĩyo rĩ mbeca nacio kana ũcieterere mũthenya ũyũ ũngĩ hatirĩ na emergency koguo no gĩkona mathaa matarĩ ma wĩra concentration ti nene no ti kuga ndũngĩhũrĩrwo hangĩgĩa gĩtũmi hagĩe kaũndũ koneka tondũ mĩtambo ĩkĩrĩ oni mathaa 24 na bengi nĩ yaku mathaa 24 hangĩkorwo kaũndũ kangĩtũma ũhũrĩrwo no ũhũrĩrwo no kaingĩ ihũragwo mathaa ma wĩra no ndũgakiuge atĩ tondũ nĩ ahũrwo thaa 11 kana thaa 1 ya rũcinĩ kana thaa 2 cia ũtukũ ĩyo ndikuoya ĩyo icio nĩ mĩkora aca thimũ no yumĩte bengi tondũ twĩna call center no kaingĩ tũhũraga mathaa ma wĩra tondũ nĩguo tũrahũra tũkũrie kaũndũ ceki ĩno nĩ ũheanĩte mbeca ici nĩ wacietereire hihi nĩ tũkuoragia information ĩno tarĩu andũ aingĩ a customer service nĩ mahũraga tũkĩenda kũmenya ũtungati witũ kũrĩ we rĩ ũhiana atĩ nĩ tũgũkũhũrĩra tũkũrie we nĩ tũrona wĩ customer witũ TC branch ũtungata witũ ũhiana atĩa ũtheru ũhiana atĩa staff nĩ maragũkua wega nĩ mehumbĩte wega nĩ maragũkenia no tũhũre thimũ ta icio no kaingĩ nĩ mathaa ma wĩra gũkũria ciũria ta icio thaa 3 cia ũtukũ thaa 4 rĩ no hinya koguo rĩ no ndũkoragwo na nĩ thimũ ĩyo 0763000000
mena ithe tukuhuri no kwenda ututirithire uhoro uyu wigie turia nime tondu tukiaranirie nawe hane kujite turia nime ritukite na njira nyingi muno na nitucokete riu nginya ground tageria gututirithiria a mwiroreri witu maundu maria angero what to look out for na maundu maria Equity itakonainie namo hakinya ni turia nime wa mbere ona kana twahura 0763 000 tutihire twagwitia pin yaku ona ithi ona twakuhurana na mbeo tigagwitia twagwitia nikina pin ni personal ni yaku na ni wothondekaga no message kahinda karia wothe ungenda kumicenjia tutigakuhuria tugwitie pin ucio ni wa mbere oguo ni kandi itu ya Equitel iheanagirwo bengi tu kwa agents bengi tu koguo thi branch yaku uthie branch yaku ni ukuheo kandi taru ni turaheana kandi cia 4G ciukite cina speed ya iguru muno no ni branch yaku kana iri ungithie branch yothe hingure ya Equity ri wakuona woneke account yaku iho ri ni ukuheo account ya Equitel na gusetero usetagirwo machine ni hau ne ka activate ongoro ni ari inactive no uti handu ira watita head pin yaku acha uti handu getio pin uti handu getio ki uti handu getio pin koguo mundu ucio munacemania nake njira-ini akwirage akuragie njirira na guku ni ha na ndakena muno nigukuya account ya Equitel hau umenye hau red flag out here ugwati hau hari ugwati biu woko nukuhota gutengera hau ni ugwati tutihianaga na kunjira-ini ona ngari ni agora muno ukuna nginya amwe mena makari magora muno ndukarore ati Range Rover milioni 14 ndirauga Range Rover nicio njuru ndukarore ati ngari ni agoro kana ni wona ni gasaruni kega muno gatheru ati wajie kuheana data cia kwajie kureke tuguthondekere reke tukuhe line ya Equitel cia iheanagirwo bengi branch-ini na ni ukuona yothe branch standard ndukirigu Urari wa Kameme TV tuthiete na bena kwa rina Steven Masharia niwe GM wa Equity Bank ruhonge rwa Nairobi West yothe niwe koretwo arugamirire mwena ucio na ratutariria ciegi horo wa turia nime na beno makoretwo nayo iruguriti ino ni namba yo wika kuma Equity we iri kuhura githa thimu wita customer wa Equity namba huthu muno makiria 0763000000 nigetha ugakorwo ukimenya atiriri na beno ya hurira ri ni Equity ona message nio marakwandikira nigetha riri wagetha kimajika giaku kia mbeca wacikia kuria ri turia niwe tutigakorwo tugikihituka nacio na matikuragia personal information pin yaku ndugwitio na ungikienda gukorwo na line ya Equitel ugiaga tu kuma branch yaku gutire agent urakwenderia nigetha ndugagikorwo ukihingicwo tugithie na mbere guku thiini wa Kameme TV na ukumenyithia ati Jinland Housing Development Company ni mararuguria project iretwo Summer Green Estate ici ni buroti cimwena wa Juja Farm hakuhi na Juja House na ni makaruguria project eno juma mothi tariki mweri 21 mweri uyu ni juma no yukite na andu a mbere maraheo ciringi buroti na ciringi 600 mbeca kashi na ciringi 650 wariha okahora deposit urariha ciringi 180 na icio ingi ukarihaga o mweri ciringi 14,000 14,000 deto njega ni ati Equity Bank ni magagikorwo ground niguo makuoni miekeria yenayo menayo ya gukuhotithia kurihaga buroti ici okahora utakiri na stress ni undu wohoro makiria ungenda guthii kuona kirugurio ungenda gukorwo na buroti yaku no wareni na Jinland kugerera 0742 819 kana 0724 252-828 wafici ciao imwena wa Githurai gia 44 iguru wa Lexo Petrol Station kana Thika Victory Plaza Gorofaya kana room 408 Jinland Housing Development Company where plots are truly affordable. Tukigithie na mbere gukuthini wa Kameme TV ndenda ukumenyithia cigi Edinburgh College of Medical and Health Science, Animal Health, Business and Technical Studies urene thukuru wa kiriu wimwe na wa Murang'a Town wi kundu kwega gwa guthomera kuhoreru na mena library na lab ni cia kiriu na hostel cikiri okwo ihinda riri mena intake iria irathie na mbere thini wa kothi tiganite cia diploma na cia certificate na nicio clinical medicine and surgery, diploma in nursing, medical laboratory
laboratory science, catering and accommodation, hospitality management, tourism, travel and business studies, journalism and media studies, business management, human resource management, electrical installation, hairdressing and beauty, kana cosmetology, fashion and interior design, animal health and crop production, aviation na kothi ingĩ nyingĩ. Nigetha weke diploma in health sciences ũrabatara grade ya C plain, nigetha weke kothi ici ingĩ ũrabatara grade ya C minus, nigetha weke certificate courses ũrabatara grade ya D plain. Nacio artisan courses nĩ D gũcoka na thĩ. Fithi nĩ hũthũ na no ũrĩhe o kahora o kahora. Ũngĩenda kwaranĩria na mũthenya wa ũmũthĩ, ririkana no ũmahũrĩre thimũ kũgerera 0711 607 607 0711 607 607 kana macerere mwena wa Murang'a mang'ethanire na Murang'a University Edinburgh College Breaking Barriers kimahũrĩre thimũ kana macerere kũrĩa mwena wa Murang'a nigetha ũkorwo ũgĩkinyitanĩra nao. Tũgĩthiĩ na mbere ndenda gũkũmenyithia ciĩgiĩ atĩ we no ũkorwo ũgĩkĩhotanĩra kĩmanjĩka gĩaku kĩa mbeca ciringi 60,000 na ciringi 100,000 mbeca baribari. Njĩra hũthũ mũno makĩria. Oya thimũ yaku gĩkũrĩa thĩinĩ wa paybill wekire paybill yaku niyo 5704007, account name wekire jaza besha wekire shiringi 100, paybill 5704007, account name ni jaza besha wekire shiringi 100. Nokoroke wina kanya ha gũkihotanĩra besha ciaku nie non sizi wang'ethe nĩ ngũkũhũrĩra thĩinĩ wa itharĩ nĩgetha ngorwo ngĩkũnagĩrĩria besha ciaku, koguo kĩhanyũke wĩke ũguo nĩgetha ũkorwo ũgĩkĩhotanĩra besha ciaku. Ririkana session ti ĩngĩ nĩ ya Kameme TV thĩinĩ wa ĩkere karĩa foi warĩ kĩratha no mũthĩ tũraria ũhoro wa namba ĩyo ya Equity. Ni one number nĩ namba ĩmwe nĩrĩa ĩrakũhũrĩra thimũ we wĩta customer wa Equity, na macaria atwĩra tira gũkĩhũrĩrwo kĩũrio kana nĩ ũnyuire cai kana nĩ ũkĩrire, aca makũhũragĩra rĩmwe na bata mũnene mũno makĩria hihi gũtĩtĩrithia kana ceki yaku kana mĩrigo yaku nĩ ĩingĩrĩte. No ũngĩkora namba ĩyo ĩkũhũrĩire rĩ ndũkĩhota kũmahũra, no ũkĩhũrĩre manager waku ũrĩa ũkĩndiraga nake kana hena Equity hau branch yaku hakuhĩ nawe rĩ no ũkĩingĩre nĩgetha ũhote gũkorwo ũgĩkĩaranĩria nao ũtĩtĩrithia atĩrĩrĩ megũkiugaga atĩa. Macirĩ tũgĩthiĩ kwa nambe na kwaranĩria nĩ njũĩ Equity nja nginya wa itoka cia Kenya, nĩ njũĩ nĩ mũtheremete Tanzania na nĩ mũkĩrĩ kũndũ kũngĩ. Igũrũ hĩndĩ kũndũ kũu rĩ namba ĩno nĩyo ĩrahũrĩra andũ othe nginya mabũrũri marĩa mangĩ kana no Kenya week? Namba ĩno ĩkũhũragĩra o harĩa ũrĩ. Aha. Ona wakorwo wĩ China ĩgũkũhũrĩra ũyũ nigetha ikũrie riboti ĩrĩa ũrenda. Koguo no thimũ ĩkũhũrĩra. Ndũkauge atĩ wĩ bũrũri wa nja atĩ rĩu ũkũhũrĩra na raini ingĩ. Tondũ tũrĩa nĩme nĩ tũgĩ. Nĩ tũmenyaga nĩ ũmbũkire na stoko nĩ ũkwanjia kwĩrwo ĩhĩ nĩ tũgwĩkaga atĩa anga tũndũkũrĩhwo. Ona nĩ makũmenya ona no igue magĩkũhũrĩra makwĩra wĩ hana ona wĩ China. Tondũ no andũ arĩa tũikara nao kĩndũ maumĩte na kũu nja. No ũtahũrĩirwo nĩ 0763000000 rekania na ũrĩa wothe mũndũ ũcio arakwĩra angĩkwĩra. Andũ acio me haraka mũno ya kwaria na nĩ andũ very smart ngiaria na gĩthũngũ. Ndagĩka ĩmwe nĩ anyitire hakiri ciaku ciothe. Tondũ rĩu no akĩimagine wĩta China nĩ mĩrigo ũragũra kuma city ĩno ũgĩthiĩ city ĩno ĩngĩ wĩna mĩgithi ya bullet train ya tũtamenyerete gũkũ ũkĩheo kara ũnyitĩkaga hakiri ciaku na ihenya mũno ũkwanjia kũririci maũndũ na hĩndĩ ĩyo nĩ maramenya ona rĩu rĩ ona message yaku no ko thimũ yaku ĩrĩa ũkĩhũthagĩra nĩ ũhoretie kana rĩngĩ message itiraingĩra wega. Koguo handũ hothe ũrĩ no yo gĩkũhũrĩra ndũkũhũrĩrwo nĩ thimũ ĩngĩ tondũ ugĩte rĩu ndathiĩ nja. Tondũ nĩ mekũĩra tũramenya wĩ nja ĩ na tuonie thambe ĩrĩa tũkũhũragĩra rĩ ĩnyitaga Kenya nĩ moĩ mũno gũcapture hakiri cia mũndũ. Ndũgetĩkĩre thimũ nĩ 0763000000. Bengi yaku nawe mahinda mothe mathaa 24. Na tukĩrĩkĩrĩria rĩ no wende kwĩra mwĩroreri hihi ciugo ciaku cia mũico kana ũndũ ũngĩenda kũhimiza kana gwĩkĩra kini mũno makĩria nĩgetha customers cianyu cia Equity makorwo magĩkĩmenya na oho ũkĩmarĩrie ũmere kaũndũ? No njĩre kwĩra mwĩroreri wa Kameme TV nĩ atĩ tũtikorwo na maũndũ maingĩ tarĩ wĩra wone tũracindire kĩna twĩna kĩhĩtahĩtano gĩkĩ aca nĩ njũĩ maũndũ nĩ maritũ. Tarĩu kũracokio ciana cukuru nĩ ũkũigua mũndũ ekũhũrĩra kwĩra scholarship nĩ kwendio ciendagio. Koguo rĩ tũma kanyamũ gaka wone nĩ ndanaigua andũ makĩrwo atĩ ĩhĩ wakahũrĩrwo thimũ tũrahũra kuma Equity anga nĩ kũrandĩkanwo wĩra. Gũtirĩ tũtikorwo na maũndũ macio tũtikorwo na kĩhĩtahĩtano na nĩ hinya mũno no hũrĩrwo kĩhĩtahĩtano ũtaingĩrĩte ũgĩkorwo kĩhĩtahĩtana atĩ na gĩtitangathĩtwo na nĩ maũndũ ma BSLB. Koguo nĩ wega mũno
mwiroreri witu kwiragwo ati account yaku nĩ nyitanĩte na ya mũndũ ũngĩ ati tutumire gĩkĩ na gĩkĩ nigetha tuciheranirie account ikunyitana karĩ thitima tumahe nĩ tũtwa mbeca 8 nĩ tũkwenda customer mũno hĩndĩ ciothe tondũ andũ aya nĩ tũikaraga nao nĩ mahathi magĩcenjagia tondũ nĩguo nĩ maracemania na njĩra-inĩ magakũria njĩra na kwĩrĩra njĩra rĩ nĩ ũndũire wa Mũafrika especially ithuĩ twaragia njĩra ruga ĩno tũrarĩrĩria gũteithĩrĩria mũndũ ũkerwo nĩ harĩa ũgũthiaga mũndũ akwĩra ndakena mũno nĩ kũnyonia njĩra reke ngũtũmĩre ciringi 100 aragũtũmĩra ciĩkĩra andũ na kuonia njĩra nĩ wĩra wa kũrĩhwo ũgathiĩ hau ningĩ akwĩra ĩhĩ nĩ ngũkũhe na kandi ya Equity rĩu ũcio rĩu ndũkuona nĩ wanjie kuoha hakiri koguo nĩ wega mũno twĩre andũ mũndũ wothe ũtũĩ thikagĩrĩria na wende wega thikĩrĩria mũno nona ti ũndũ ũramenya rĩ tia gũtinda ũkiũria ciũria tondũ anake amwe acio na airĩtu no aitũ no makwarĩrie ũru nĩ wa mũgundu warĩ kwenda kuga ũrĩa mũini ũmwe augire waigua mũtiranyitana mĩario ĩrĩa yakwĩra rĩ mweherere na ũthiĩ na mbere ndagũthũkĩrie mũthenya waku no nĩ tũrenda tũngĩnyitanĩra ithuothe especially mũteja wothe wa Equity tũngĩnyitanĩra na thauti ĩno ĩmwe andũ acio matirĩ kũndũ kũraihu mangĩthiĩ no ndagĩka nini wona nao rĩu rĩrĩ matuĩka andũ ega na manjie kũ develop program njega manjie gũthondeka mĩtambo ĩngĩ mĩega tondũ nĩ andũ ogĩ ti irimũ nĩgetha tweherie ũndũ ũcio mbeca ici nĩ tũrathũkũma na hinya mũno nĩ tũrathĩnĩka mũtwe gacio na ciringi ĩyo mĩrangĩre tia kũnengera na ũguo atĩ mũndũ nĩakwĩria ũkandĩkĩrĩra password reke ngũ-register ũranengera mũndũ thimũ yaku nĩki rĩu nĩ tũmaheni tũnini ona ũngĩrora ona andũ arĩa mahenetie mũndũ aroraga ũrĩa arahenirio karigwo ikaĩ ndĩrarĩ kũ na mbeyo noyo na tũtigeka maũndũ matetĩkĩrĩtio nĩ bengi ĩno nene ya ĩtagwo Central Bank tondũ tũrĩ regulated na Central Bank ĩno tũtiĩkaga maũndũ ũguo atĩ ũguo mataramenyeka ibũgũtharia abana koguo andũ aitũ othe nĩ mamenye ũguo na nĩ tũkũhota kweheria andũ acio na tũkorwo tũkĩmĩrangĩra kĩrĩa gĩtũthũkũmĩte na gĩikare wega tondũ Equity nĩ twĩkaga maũndũ mana tũgũteithagia kũiga kamũthithũ tũgagũteithia gũkũinsuĩra gũkũiga kaũndũ kangĩũka tũgakũhe rũni na tũgateithia kũruta mbeca kuma haha na harĩa hangĩ ĩyo no ingĩenda kuga nĩ wega mũno tũcokerere namba ĩyo nĩgetha tũrĩkĩrĩrie mũno namba ĩyo nĩ ngũcokera rĩngĩ nĩ 0763 000 gwari na Gĩkũyũ kĩbũgũ 7 6 3 kĩbũgũ ndũngĩrigwo nĩ namba hũthũ mũno tondũ 0763 nĩ ndokia nĩ Equity ĩro ndũngĩ mũndũ akwĩre hĩ atĩ nĩ 0767 aca 0763 000. Nĩ ngatho mũno Macharia na ona ũguo mũragĩthiĩ na mbere na kũgacĩrithia relationship na clients na twacokia ngatho nĩ gũka na gũkorwo tũkĩ-insist ũndũ ũcio nĩgetha tũkorwo tũkĩdeal na tũrĩa nĩme wagĩcoka rĩ ũmageithie mũno makĩria. Thank you so much. Ndoreri wa Kameme TV ngakĩhoka atĩ nĩ wakorwo ũkĩoya ũndũ na mũno makĩria gũkĩnyita atĩ Equity marĩ kũhũragĩra na namba ĩyo ĩmwe 07630000 nĩyo namba yao tũgĩthiĩ na mbere ya kũmenyithia atĩ no ũkorwo ũkĩhotania kĩmanjĩka gĩaku mbeca ciringi 60,000 ciringi 100,000 na paybill nĩ hũthũ mũno makĩria nĩ 5704007 5704007 account nĩ mwĩkĩre Jaza mbeca wĩkĩre ciringi 100 paybill nĩ 5704007 account name wĩkĩre Jaza na ũthiĩ harĩa wĩkĩre mbeca ciaku nĩ ciringi 100 na ngoro ngĩkũnengeria mbeca ciringi 60,000 na ciringi 100,000 ndĩtano cizi wang'ethe nĩ gwega mũno owe mũrĩa kiumia kĩrakĩanjĩrĩria rĩ ũgagĩkorwo ũkĩrĩ na kanyamũ gaku nĩgetha atĩrĩrĩ ona ũgakĩigithia kana ũgakorwo ũgĩsort maũndũ ũkĩrĩ namo ũkĩiga biacara yaku nĩgetha tũgĩgĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa Kameme TV na gakĩona mũgeni witũ wa kerĩ nĩ arĩkĩtie gwĩkinya gũkũ thĩinĩ wa studio citũ na tũrayũria atĩrĩrĩ kũiga biacara rĩ nĩ ũndũ ũmwe biacara ĩyo gũtuĩka atĩ nĩ yarũgama nĩ yehanda na nĩ yagacĩra rĩ nĩ maũndũ marĩkũ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũgĩgĩka nĩgetha gũtĩtĩrithia atĩ biacara yaku nĩ yatuĩka ona ya gũgũteithia na we na aruti aku a wĩra na andũ arĩa ũkoragwo wĩna wĩta customer nĩ mwatuĩka a kũgacĩra ririkana atĩ nĩ ũraranĩria na ithuĩ kũgerera mwena wa Facebook itũ nĩ Kameme TV Kenya kũrĩa mwena wa Facebook na tũkwĩraga wĩ hau rĩ